Mwathani agocwo, ndĩmũhonoku na nĩnyendete Jesu Kristo nĩkũhonokia na kũnyenda, kũndwĩrĩra mbara na kũnjikaragia na thayũ, kũngitagĩra na gũkoragwo hamwe na niĩ. Ũmũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa gweterera Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mokaga tũkehoka Ngai no tũkaremwo nĩ kũmweterera. Ndoka kwaria ũhoro wa gweterera Ngai. Na ngĩaria ũhoro wa gweterera Ngai ndoka na rũgano rwa Sara wa Iburahĩmu. Rĩrĩa etereire Ngai rĩ, amũhe mwana rĩ, nĩ akinyire handũ agĩkua ngoro. Na akua ngoro, ndahotire gweterera Ngai rĩngĩ. Anjĩrĩirie kũbanga maũndũ na hakiri ciake. Nĩ onire mũthuri wake nĩ abataire kũgĩa na rũciaro, nĩ onire mũthuri wake ndagũikara ũguo, agĩtua matua make o ta ma mũndũ, o ta marĩa ona niĩ ingĩtua. Akĩbanga gwethera mũthuri wake mũtumia, nĩgetha magĩe twana, tondũ we mwĩhoko wake wa kũgĩa twana ndarĩ. Nĩ aumĩte hau ha gweterera Ngai na akanoga. Na agĩka ũrĩa hakiri ciake ciamwĩrĩte. Agĩthiĩ agĩetha mũtumia ũngĩ na agĩtwarĩra mũthuri wake. Na makĩgĩa twana. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya, kĩu etereire kwa ihinda inene, gĩgĩũka kĩna goro mũnene na gĩgĩũka gĩ kĩrathimo kĩnene. Ngai nĩ okire na kĩrathimo kĩnene gwa Sara. Nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wa mweterera. Reke tũtigage ithuĩ gũteng'eria maũndũ. Ndĩ ũmwe wao. Reke tũtigage atĩ tũrehoka Ngai ũmũthĩ na tũgeterera rũciũ atwĩkĩre. Nĩ ma no tũmũhoye ũmũthĩ na atwĩkĩre rũciũ. Nĩ gũkũringana nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ tũrahoya Ngai. Nĩ ma no tũmũhoye ũmũthĩ na atũcokerie next year. Nĩ gũkorwo nĩ gũkũringana nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ kĩu tũrahoya Ngai witũ. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, Sara nĩ njũĩ arĩ mũndũ wa thĩ, tondũ nĩ njũĩ arĩ mũndũ ta niĩ. Rĩrĩa onire kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũheire, kĩrathimo kĩnene kĩa wendo mũnene Ngai amũheire kĩrathimo tondũ nĩ amwendete, Ngai ndarorire atĩ nĩ agire kũmweterera. Ngai ndarorire atĩ nĩ akuire ngoro na akiumagara. Ndarorire ũguo. Ngai nĩ okire kũmũhe kĩrathimo kĩrĩa amũhoete. Ngai witũ ndateagĩra andũ maũthĩ. Ngai witũ ti wa kĩherithanio. Ngai witũ ti wa ndaherithagia mũndũ atĩ hoya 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 kana ũnjethe njage gũka. Ngai witũ ũrĩa niĩ ndĩmũĩ nĩ mwĩhokeku nĩ okaga. Ona nduma-inĩ ĩyo nditũ nĩ okaga, nĩ gũkorwo nĩ Ngai mũnene na Ngai mũigua tha. Nĩ njũĩ Sara ndagire kwĩrira kwaga gweterera Ngai. Nĩ njũĩ nĩ akiraga ũguo agĩcia narĩ korwo nĩ ndetereire Ngai. Mũciĩ wakwa maya maũndũ ndĩrona ndekire rĩ, ithuĩ tũrĩ atumia rĩ, maũndũ maya ndekire rĩ nyũmba-inĩ yakwa rĩ, ĩkorwo nĩ ndetereire Ngai. Ona ithuĩ kũrĩ maũndũ mangĩ twĩhokagĩra Ngai. Tũkanoga nĩ gweterera na tũkauma nja. Tũgathiĩ tũgatũngana na thĩ. Na ĩgagĩtũnyita wega ĩgatũherithia. Tũgathĩnĩka ngoro. Tũgathĩnĩka meciria. Tũgeka maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Ona rĩmwe tũgekora kaburi-inĩ. Na Ngai rĩrĩa atua gũka kũtũrehera kĩrathimo kĩu gitũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ririkana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nginya oke atũrehere kĩrĩa twana hoya, twana mwĩra. Agĩũka agakorwo na tũtirĩ ho. Nĩ twaitangirwo nĩ thĩ. Nĩ twagĩire denti ingĩ tũtangĩmenya. Rekei tũmenye gweterera Ngai. Rekei tũhoe ũgĩ. Tũtiũĩ. Rekei ũnjaragie ũhoro wa kũhoya Ngai ũgĩ. Nĩ nyendete mũno kũhoya Ngai ũgĩ wa maũndũ mothe. Gweterera ti kũhũthũ.
tikuhuthu tikuhuthu murata wako gwetera tikuhuthu kwa saidi omwete ndio nake ngomoka kurehe maundu kurehe maundu marito twetereire kai bitu kai tuhoke ngai kai twetereire ngai no nginya eguka murata wakwa eterera ngai ni mwihokeku ni atwendete thiini wa kiugo giki giake angiuga ni aguka no nginya oke tini ndauga ni ngai waugire angiuga ni aguka no nginya oke rathimoi muno na ni ndimwendete.